Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 24 mweri-inĩ wa Septemba, na tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ kama kawaida, ngathĩti iria ngũkorwo ngĩthũrima nĩ ngathĩti ithatũ. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, A Nation in Crisis. Ngathĩti ĩno ĩroiga ũyũ nĩ bũrũri mũthĩnĩku, nĩ bũrũri maũndũ maingĩ marũgamĩte, maũndũ maingĩ nĩ maharaganĩte, gũtirĩ mũtaratara wa gĩthirikari ũroneka ũgĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, na ngathĩti ĩno ĩkamũrĩka maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Thaa ici ũguo ũtungata ũrĩa twerĩtwo ũroka gũteithia andũ athĩnĩku na andũ athĩni na andũ arĩa matangĩhota gũkorwo mena insurance private, ũtungata ũrĩa twĩragwo nĩ wa SHA. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtuĩkĩte gũtuĩka nĩ gĩthĩna kĩnene. Thaa ici ũguo andũ no gũkaya marakaya tondũ SHA ndĩramũkĩrwo thibitarĩ-inĩ. Mathibitarĩ namo maroiga matirenda gũkorwo makĩamũkĩra kandi ĩno ya SHA tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa maheana ũtungata matikoretwo magĩcokerio mbeca ici nĩ thirikari. Kũratuĩka makĩria ma ciringi birioni 70, ici nĩcio mbeca iria thirikari ĩtarĩ ĩrarĩha mathibitarĩ. Warora maũndũ megiĩ gĩthomo, maũndũ ma gĩthomo kuma gĩthomo kĩa mũthingi nginyagia gĩthomo kĩa university, maũndũ maya mothe no kũrũgama marũgamĩte ona makaharagana. Thaa ici ũguo gĩthomo kĩa university kĩna gĩthĩna kĩa mũgomo wa arutani. Ũyũ nĩ mũgomo rĩu wĩ kiumia-inĩ kĩmwe, na maũndũ mangĩ maingĩ makoretwo mategũthiĩ wega thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Warora county county, kũratuĩka thaa ici ũguo aruti a wĩra matirĩhĩtwo mĩcara, amwe mathiĩte mĩeri ĩigana ũna matarĩ na mĩcara, na wacoka warũmĩrĩra aingĩ marathĩnĩka tondũ thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire. Ngathĩti ĩno ĩrarora maũndũ maingĩ, mĩtaratara mĩingĩ ya gĩthirikari ndĩrathiĩ wega, maũndũ maingĩ marũgamĩte oro ũguo, maũndũ maingĩ nĩ kũharagana maharaganĩte. Ngathĩti ĩno ĩrauga A Nation in Crisis, bũrũri wĩna mathĩna, bũrũri mũthĩnĩku. Ngathĩti ya The Standard, mbica ĩrĩa ĩ haha page-inĩ ya mbere ya ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ ya President William Ruto, ahana ta mũndũ wĩna kĩeha kana mũndũ wĩna mecũrania. Thutha wake mbica ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ ya Raila eng'aũrĩire akoneka igego rĩrĩa rĩtagwo rĩa gĩturi. Ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkandĩka Playing Ruto, atĩ Raila nĩ gũthaka arathaka President William Ruto na aramũthaka ta kabira. Nĩkĩ? Tondũ Raila ica ikuhĩ kiumia gĩkĩ nĩguo aroigire ĩhĩ, ithuĩ tũtirĩ twagĩa kĩrĩko kĩngĩ 2027 na President William Ruto. Mbere ĩyo oigaga ngwatanĩro itũ na ngirimiti itũ na ũrata witũ na President William Ruto ũrathiĩ nginyagia ũrũge ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Rĩu Raila ũrĩa ũroigaga atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ njĩra ĩmwe na President William Ruto nginya thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027, rĩu ningĩ nĩ araria mĩario mũgarũka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ Raila ekaga, akaria ũmũthĩ ũũ, rũciũ ningĩ agacenjia mĩario, akaria mĩario ĩngĩ ĩtararingana, mĩario ĩtaratwarana. Ngathĩti ĩno ĩroiga haha no gũkorwo mũndũ ũrĩa ũrathakĩrwo karata nĩ president we mwenyewe. Ngathĩti ya The Standard ĩna ndeto yothe. Ngathĩti ya People Daily, Emerging Power Brokers. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Emerging Power Brokers pushing Kenya's old guards. Ngathĩti ĩno ĩroiga kwĩna ateti erũ arĩa mangĩrwo nĩ ateti acacana. Aya nĩ ateti mareka maũndũ na magacenjia maũndũ. Aya nĩ ateti makoretwo makĩaria maũndũ ma ũrĩa bũrũri wa Kenya ũngĩgĩkorwo ũgĩka maũndũ na njĩra njerũ. Aya nĩ ateti maroneka rĩu mahota gũgĩkorwo makĩoya matamu ma ũtongoria kuma kũrĩ arĩa magĩtũire. Haha hena mbica ya Ndĩndĩ Nyoro, hena Simba Arati, hena Edwin Sifuna. Aya nĩ andũ magĩkoretwo me meciria-inĩ ma andũ nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Nĩ tũgũka nĩ tũrĩtarĩria maũndũ marĩa me ngathĩti ĩyo ya People Daily. No ngathĩti ĩno ĩroiga kwĩna ateti erũ mambĩtie kwarahũka na nĩ maroneka mahota gũkorwo makĩoya ithenya rĩa ateti arĩa matũire kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ũteti. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM etagwo Raila Odinga nĩ atuire etagwo Enigma. Enigma nĩ kuga mũndũ kana kĩndũ ũtangĩhota gũtaũkwo wega. Mũndũ wa mbere gwĩta Raila Enigma nĩ mwandĩki wa mathako kuma bũrũri wa Nigeria wĩtagwo Babafemi Badejo. Na rĩtwa rĩngĩ Raila akerwo atĩ nĩ mũndũ ũtangĩhota gũthoma wega, nĩ mũndũ ugaga maũndũ no rĩu ningĩ agacoka ageka maũndũ mategũka rĩu kũringana maũndũ mategũtaũkĩka wega. No rita o rĩngĩ Raila nĩ onanĩtie wega atĩ kũmũtaũkwo nĩ ũndũ ũtakoragwo wĩ mũhũthũ. Raila nĩ ararĩ na mũcemanio na MPs a kĩama gĩkĩ gĩake kĩa ODM. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ nĩguo aracokire kwaria mĩario ĩtebebetie athiriti arĩa makoretwo nao thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, arĩa makoretwo merĩ arata nao thirikari-inĩ. No oho mĩario ĩno yake nĩ ĩcokete kwagagia arũmĩrĩri nginya arĩa makoragwo makĩmũrũmĩrĩra we mwenyewe. Ona aingĩ magacoka gũtuĩka rĩu nĩ makinyĩte handũ ha gũtukanĩrwo wega, matiramenya nĩ nakũ na matiũĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩgũcoka gũtuoka gũtuĩka nĩyo mekũrora. Ona kũratuĩka nĩ ũndũ wa ndeto ĩno, nĩ kũratuĩka nginya atongoria amwe a mũng'ethanĩro onao nĩ magagĩte, matiramenya wega Raila kana e thirikari-inĩ kana Raila hihi nĩ signs ambĩtie kũruta cia gũkorwo atĩ ahota gũkorwo akĩhutatĩra thirikari akorwo akĩrora mwena wa mũng'ethanĩro. Koguo andũ othe nĩ tuge haha metereire kuona ikinya rĩrĩa rĩngĩ Raila arĩcoka kuoya thutha wa mĩario ĩno yake ya mũthenya wa iyo. Raila Kũratuĩka atĩ thaa ici ũguo na andũ ake me thirikari-inĩ, na haha hatirĩ mũndũ wĩna nganja tondũ andũ ake nĩo manyitĩrĩire nginya itĩ cia bata, itĩ na ministry cia bata, andũ ake nĩo menacio. Koguo Raila akĩrĩ thirikari-inĩ gũtarĩ na nganja. Ona Raila nĩ akoretwo agĩtetera thirikari mũno, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ aruna ake amwe thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ marakinyĩte handũ makambĩrĩria kuga atĩ kĩama kĩa ODM nĩ gĩgagĩkorwo gĩgĩthiĩ ikinya gwa ikinya na President William Ruto, na aya magagĩkorwo makiuga atĩ ODM na kĩama kĩa UDA igagĩkorwo irĩ mwena ũmwe tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Na aruna ake maroigaga ũguo mena ũcamba, nĩ kuona Raila nĩ akoretwo agĩtetera thirikari ona hĩndĩ ĩrĩa thirikari yeka maũndũ ma ũtingiaru. Raila akoretwo akirĩte oro ũguo ta igana rĩa mbogo, nĩkĩo aruna ake maroigaga maũndũ maya mena ũcamba. No rĩmwe Raila rĩu ningĩ aratukania arũmĩrĩri aya ake tondũ nĩ ararũgamire na arũgama aroigire aca arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ matige gwĩkĩra President William Ruto kambĩini cia mwaka wa 2027, tondũ no gũkorwo kĩama kĩa ODM atĩ onakĩo no gũkorwo nĩ gĩgakorwo na mũhũranĩri wa ithurano icio cia mwaka ũcio wa 2027. Ona Raila nĩ aroigĩte atĩ ũiguano wa ODM na UDA ũhocetio harĩ point 10 iria ciekĩranĩirwo ngirimiti, na atĩ ndeto ya 2027 gũtirĩ handũ ĩrokĩra harĩ point icio 10 iria marĩ na kĩrĩko nacio, gũtirĩ handũ marĩtie maũndũ maya ma 2027. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩtuĩkĩte ta gĩtebebia kũrĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ, andũ arĩa makoretwo makĩhocia nyita mbaru na maũndũ maya mathiĩ na mbere nginyagia o mwaka-inĩ wa 2027, tondũ andũ aya rĩu arĩa me thirikari-inĩ kũratuĩka ona nĩ maragatoro, matiramenya wega nĩ na kũ Raila arorete. Mĩario ĩno ya Raila nĩ kĩũndũ gĩũkĩte ihinda rĩrĩa rĩngĩrwo ti ihinda rĩagĩrĩru, o hĩndĩ ĩrĩa makoretwo magĩgĩciria Raila rĩu nĩ marĩkĩtie kũmũikia kamũhuko na magakunĩka. Andũ aya matukanĩirwo gũtukanĩrwo. Ndarĩ na ũiguano wa 2027 na President William Ruto. Rĩu ningĩ agacoka agatukania andũ makĩria, tondũ akiuga ũguo no aracokire oho kũrũga mwena wa President agĩtetera ndiri imwe iria Kenya mokĩrĩire mũno, ta ndiri ĩrĩa yarĩ ya Adani ya kĩharo kĩa JKIA. Ĩno nĩ deal Raila aratetagĩra na akoiga yarĩ deal njega mũno, no aroneka ningĩ agĩtetera deal ya wendia wa 5 ya ũrehi wa maguta ĩrĩa ya pipeline. Ũririkane thirikari nĩ ĩkoragwo na mũbango wa wendia wa maũndũ maya mamwe ma gĩthirikari ta pipeline, na Raila no aronekanire rĩu ningĩ agĩthiĩ na mbere na gũtetera ndiri icio cia gĩthirikari. Ici nĩ ndiri imwe ya Kenya moigaga ti njega na ti maũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩtindĩkwo, no Raila aratukania andũ mũno makĩria akiuga atĩ matigakorwo kana matirĩ na kĩrĩko kĩgiĩ 2027. Rĩu ningĩ mwena ũyũ ũngĩ agacoka gũtetera deal ta ici cia gĩthirikari. Raila thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM onake no tuge nĩ atũngĩtie ũregani wa maũndũ maya ma ngwatanĩro na thirikari. We Raila nĩ oigaga atĩ point ici 10 metĩkanĩirie, nĩ oigaga atĩ nĩ cikoretwo igĩkĩrĩrwo na akoiga ona iria itikinyanĩire nĩ igũkinyanĩra. No andũ angĩ a bata kĩama-inĩ kĩa ODM ta Secretary General wĩtagwo Edwin Sifuna, aya nĩ maroiga maũndũ maya metĩkanĩirio maya 10 gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe ũkinyanĩire. Sifuna na aregani arĩa angĩ a kĩama nĩ moigĩte atĩ ona no makorwo makiumũrũrũka kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM angĩgĩkorwo Raila Odinga nĩ agagĩkorwo akĩoneka nĩ egũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru President William Ruto tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Sifuna ona he hĩndĩ anoiga atĩ ndũmĩrĩri ciothe cia kĩama kĩa ODM nĩ arĩthomaga arĩ ta Secretary General, no nĩ aigĩte atĩ ndũmĩrĩri ya gũkorwo atĩ kana kũngĩkagĩa na ndũmĩrĩri atĩ kĩama kĩa ODM nĩ gĩgakorwo gĩkĩnyita mbaru President William Ruto 2027, nĩ aigĩte ndũmĩrĩri ta ĩyo gũtirĩ hĩndĩ akamĩthoma. Ũguo kĩrĩa kĩ haha no kĩmwe, kana kĩũria kĩrĩa kĩ haha no kĩmwe, nĩ siasa ici irĩkũ Raila arathaka akoiga ũũ mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu ningĩ thutha wa mweri agacoka agacenjia akoiga maũndũ mangĩ matararingana? Nĩ siasa irĩkũ Raila arenda gũthaka? Andũ ngathĩti ĩno raiga mena mawoni matiganĩte. Aruna Raila maroiga atĩ Raila hatirĩ handũ ehĩngĩcĩte, atĩ mĩario yake nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarana. No andũ angĩ nĩ maroiga atĩ Raila nĩ mũndi ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ arathoma. Raila nĩ mũteti mũũgĩ, nĩ aikagia maitho akamenya kũrĩa bũrũri ũrorete, atĩ nĩ mũndi onete na akona maũndũ nĩ macenjetie biũ. Ũguo atĩ Raila nĩ kũgeria arageria gũcenjia oro nake nĩgetha atwarane na mahinda ma gĩũteti ũrĩa maikaire. Junet Mohamed nĩ ũmwe ũhana ta andũ arĩa matukanĩtio nĩ mĩario na mũgarũka ya Raila. Junet akoretwo akĩanĩrĩra mũno na Kamero akoiga ũhoro wa President William Ruto gũkorwo akĩnyitwo mbaru mwaka-inĩ wa 2027 nĩ kĩama kĩa ODM. No rĩmwe Junet nĩ aracenjirie mĩario nĩgetha mĩario yake ĩtwarane na ya Raila Odinga. Aroiga aca, Raila arĩtie ũrĩa kĩama kĩa ODM kĩroiga, na haha maũndũ maya Raila aragweta nĩho kĩama kĩa ODM kĩrũgamĩire, na nginya arakinya handũ akoiga atĩ ngirimiti yothe ya gĩũteti nĩ ĩkoragwo na ihinda rĩa expiry, atĩ ngirimiti ya gĩũteti ĩkoragwo ĩrĩ ya ihinda rĩa mĩaka 5, mĩaka ĩyo 5 atĩ yathira ngirimiti ĩno yendaga gũkorwo nĩ ĩkwerũhio. Nĩ kuga aroiga maũndũ marĩa metĩkanĩirie na kĩama kĩa UDA maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkinya ithurano cia mwaka wa 2027. Kuma hau maũndũ makorwo nĩ macenjia. No nake Richard Onyonka nĩ seneta wa kũrĩa Gĩthii nĩ aroiga mĩrũgamo ĩno mĩgarũka ya Raila Odinga nĩ ĩtũmĩte nginya kĩama kĩa ODM gĩkorwo gĩtekũiyũkio nĩ andũ, atĩ ngumo ya kĩama gĩkĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩcoka thĩ nĩ ũndũ wa Raila gwĩka maũndũ matararingana. Onyonka nĩ aroiga atĩ Raila na aruna ake nĩ kũmenya mamenyete Mamenyete atĩ gũtirĩ ũndũ mangĩhota gũcenjia thirikari ya President William Ruto, na atĩ ona me thirikari-inĩ maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate na maũndũ ma njũragano maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere, na atĩ ODM nĩ ũndũ wa gũkuruhanio na maũndũ maya ma njũragano na maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate na maũndũ mangĩ ta macio nginya maũndũ ma ngukumio. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ wa Kenya gĩtũmĩte morwo nĩ mwĩhoko na kĩama gĩkĩ kĩa ODM, na atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM haha nĩho ngumo yakĩo ĩthiĩte ũguo ĩgacambicũka. James Gakuya nake aroiga mĩario ĩno ya Raila ti mĩario mĩgeni, aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ Raila ekaga, maya nĩ maheni marĩa make, atĩ Raila nĩ akoragwo na wenji na ũkũri na maheni ma gĩũteti, na aroiga atĩ gĩkĩ no kĩũndũ kĩa Raila gĩa kawaida. Gakunya aroiga atĩ Raila nĩ mũhenania, no Raila nĩgetha akorwo akĩhenia andũ aingĩraga thirikari-inĩ na agatũra thirikari-inĩ arĩaga, no rĩu ningĩ ihinda rĩa siasa rĩakinya akerũgithia na akeyumithia nĩgetha ahenie andũ na onie andũ atĩ nĩwe mwĩhoko wao na onie andũ atĩ e mwena wao, ningĩ nĩgetha ithurano ciĩkwo. Ithurano ciarĩkia gwĩkwo rĩu ningĩ acoke aingĩre thirikari ĩrĩa yacagũrwo athiĩ na mbere na kũrĩa. Rĩu ningĩ ithurano ingĩgakinya nĩ agacoka kũrũga oige ndakoretwo e mwena wa gĩthirikari. Gakunya aroiga ona matirĩ na bata na Raila Odinga gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mũng'ethanĩro tondũ atĩ Raila nĩ atiganĩirie na agĩkunyanĩra andũ ũguo andũ nĩ makoretwo moranĩtwo nake. Na Gakuya akoiga angĩgĩkorwo Raila nĩ egũthiĩ mwena wa mũng'ethanĩro no agĩthire gũikara harĩa itĩ-inĩ cia thutha akorwo nĩ kwĩrwo arerwo ndegũthiĩ kuga rĩu ningĩ mũng'ethanĩro ũrĩa ũgũikara. No andũ arĩa kũratuĩka ona matukanĩirwo mũno nĩ andũ arĩa makoragwo marĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM. Rĩu matiramenya kana kambĩini cia 2027 megũgĩkorwo makĩendia ngwatanĩro yao na kĩama kĩa UDA kana nĩ atĩa mararigwo kana megwĩka kambĩini marĩ thũ kana marĩ arata a gĩthirikari. Ndeto ĩno yothe nĩ ndeto ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, na ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Bengi ya Equity ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa yaiyirwo ciringi birioni ĩmwe turuma inya. Ici nĩ mbeca iria gwatuĩkĩte nĩ ciaiywo. Ici nĩ mbeca ciaiyĩtwo nĩ andũ amwe arĩa kũroneka marutaga wĩra thĩinĩ wa bengi ĩno. 1.4 billion ici nĩ mbeca iria ciaiyirwo. Nĩ gũtuĩkaga atĩ mbeca ici ciarutĩtwo bengi-inĩ ĩno ya Equity kũhĩtũkĩra transactions itanyihĩire 277. Mbeca icio na nĩ kũratuĩka atĩ itirĩ cionekana, na nĩ kũroneka mbeca ici itikonekana atĩ tondũ ciaiywo ciacokire gũtwarwo thũgũrĩ-inĩ ya nenda na igĩcoka kũra oro ũguo, na maũndũ maya mambĩrĩirie kwĩyumĩria tondũ ĩno nĩ ndeto tayari ĩrathiĩ na mbere igoti-inĩ. Bengi ĩno nĩ ĩthitangĩte manager wao wa tene wĩtagwo David Mashiri na ĩroiga atĩ password ciake iria ciĩtagwo credentials, password ciake na marĩtwa make na ibandĩ ciake, ID ciake, icio nĩcio ciahũthĩkĩte maũndũ-inĩ megiĩ ũici ũyũ wa mbeca. Equity cira-inĩ ũyũ nĩ ĩroiga atĩ mbeca cia mbere ciairwo gatagatĩ-inĩ ka Novemba 2 mwaka wa 2023 na Juni 14 mwaka wa 2024, na atĩ mbeca ici nĩ ciacokire gũikio akaunti-inĩ cia makambuni matandatũ. Maya nĩ makambuni marĩa maroneka nĩ mahũthĩkĩte wega harĩ ũici wa ciringi ici ndagweta, nĩ mbeca nyingĩ mũno, 1.4 billion. Ũici wa kerĩ naguo kũratuĩka warĩ wa kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 156. Koguo mbeca ici ciatahagio o kahora oro kahora, no korwo nĩgetha itigacoke gũtuĩka ciatahio ciĩ kĩmanjĩka kĩmwe ikorwo nĩ ikũmenyekana. Na kambuni ici nĩ ndaiga nĩ iragwetithanio na maũndũ maya ma ũici ũyũ. Kambuni ĩmwe ĩretwo Axaton Technologies, na nĩ kũratuĩka atĩ ciringi mirioni 128 nĩcio ciambire gũikio akaunti-inĩ ya kambuni ĩno, ĩgĩcoka ningĩ ĩgĩkĩrio ciringi ingĩ mirioni 27, na ĩno nĩ akaunti ya kambuni ĩno ĩrĩa ĩroneka ĩ bengi-inĩ ya Absa. Kambuni ĩno kũratuĩka yekagĩrwo transfer ya mbeca maita matandatũ oro mũthenya, mbeca igatahio na ĩgekwo transfer maita matandatũ daily daily, mweri 9 mweri-inĩ wa gatano mũhiano. Kambuni ĩno nĩ yacokire gũikio ciringi mirioni 50 nĩ ciairwo mweri 9 mweri wa gatano. Mei 14 ciringi mirioni igĩrĩ, mirioni 12.1 igĩikĩrio kambuni ĩno ndagweta ya Axaton. Thutha wa thikũ igĩrĩ akaunti oro ĩno ĩgĩcoka gwĩkĩrio ciringi mirioni 46.4, 26.4 million. Mweri 17 mweri ũcio wa Mei, Equity o rĩngĩ ĩkĩiywo ciringi mirioni 29. Mweri 24 mweri wa gatano ciringi mirioni 18.7 igĩthiĩ. Mweri 28 mbeca ingĩ itanyihĩire mirioni 20 igĩcoka gũtuĩka nĩ ciathiĩ, na kũratuĩka icio nĩ mbeca iria ciathiaga tu o akaunti ya kambuni ĩno ndagweta ĩretwo Axaton. Kambuni ĩngĩ nayo yekagĩrio mbeca nĩ kambuni ĩretwo KTO Group Limited kũrĩ mweri 13 nginyagia mweri 15. Ĩno nĩ kambuni nayo yaikĩirio ciringi itanyihĩire mirioni 30.8. Maciri ũyũ ndagweta nĩ kũratuĩka atĩ password na kambiuta yake nĩcio ciahũthĩkaga na ibandĩ ciake cia kĩwĩra nĩcio ciahũthĩkaga kũingĩra akaunti-inĩ, na gũtirĩ hĩndĩ transaction ici ciothe cingĩacokire gwĩkĩka atoĩ. Ũririkane ici nĩ transaction ciekĩtwo thikũ nyingĩ, na nĩkĩo igoti-inĩ kũrerwo gũtirĩ hĩndĩ maũndũ maya mangĩekagwo na password ciake na kambiuta yake gũcoke gũtuĩke atĩ mũndũ ũyũ ndamenyaga maũndũ maya nĩ marathiĩ na mbere. Nĩkĩo arerwo no nginya arĩ gatagatĩ-inĩ cibika maũndũ maya mothe. Kambuni ici nĩ kũronekaga ciandĩkithĩtio nĩgetha ihũthĩrwo maũndũ-inĩ ma ũici. Nĩ ta kambuni ici ciathiĩte ikandĩkithio Ũgathiĩ ũkandĩkithia kambuni, nĩgetha wandĩkithia kambuni ũmĩhingũrĩre account, nĩgetha account ĩyo ĩcoke nĩ yaikĩrio mbeca. Mbeca icio ciaikio icoke irutwo, igĩcoke mbeca icoke rĩ gũtuĩka nĩ ciahamĩrĩra. Mbeca ici ciaingĩra account-inĩ cia makambuni maya ihenya ihenya nĩ ciacokire gũikio wonjoria-inĩ wa nenda, cryptocurrency nĩyo ĩtagwo nenda, na atĩ kũratuĩka ciacenjirio igĩtuĩka ndora kũhĩtũkĩra kambuni ĩtagwo Binance Holdings Limited. Mũhiano, kambuni ĩno ndagweta ya Axaton yaikĩrio mbeca, nayo nĩ yacokire ĩkĩoya mbeca ici ĩgĩcikia kũrĩ kambuni ĩngĩ ĩtagwo Quicknode Technologies Limited. Ici nĩ mbeca ciaikirio kũrĩ mweri 13 mweri wa gatano mwaka wa 2024. O mũthenya oro ũcio, kambuni ĩno nayo ĩtagwo Quicknode nayo ĩgĩcoka kuoya mbeca ici. Rĩu nĩ mbeca ciacoka ciacenjio nĩ ciatuĩka ndora, na mbeca ici igĩcoka gũikĩrio kambuni ĩtagwo Binance Holding Limited. Mwene Binance Holdings nake agetwo Owen Karanja. Karanja o ũyũ nĩwe shareholder wa mũmwe, nowe tu shareholder wa mũmwe thĩinĩ wa kambuni ĩno ĩretwo Axaton. Karanja o ũyũ ningĩ nĩwe shareholder wa mũmwe thĩinĩ wa kambuni ĩretwo Mark and Great Trading, ĩrĩa onayo kũratuĩka nĩ yacokire gwĩkĩrio mabeca maingĩ, na mabeca maratarĩrio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Binance nayo yanyita mbeca thutha wa thikũ 4, ĩgĩcoka kuoya mbeca ici ĩgĩcikiria kambuni ĩngĩ ĩretwo Muda Ventures. Ĩno Muda Ventures nayo yacoka kũnyita mbeca, ĩgĩcokeria Karanja mbeca iria megũikĩirio, nĩ macokeria Karanja. Ũguo mbeca ciahũranagio nĩgetha gacĩra ka mbeca ici gacoke gũtuĩka nĩ karaiha. Hĩndĩ ĩrĩa ũraigua atĩ mbeca nĩ ciatwarwo haha, ciaingĩrio harĩa, maya nĩmo maũndũ marĩa mekagwo nĩ ataaramu a maũndũ maya ma ũici wa mbeca. Mbeca igathiĩ igatwarwo gĩthiũrũrũke, gĩthiũrũrĩ, igathiĩ igĩthiũrũrũkaga, na nĩ kũroneka Maciri ũyũ warĩ mũruti wa wĩra wa bengi ya Equity, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa aroneka mbeca ici imwe nĩ ciacokire kũmũcokerera. No Karanja ũyũ nĩ kũroneka nĩwe warĩ master. Mbeca ici nĩ aroneka agĩcicenjania na agacitinangia tũcunjĩ tũcunjĩ tũmwe. Nĩ mbeca iria icenjanĩtio igatuĩka ndora, na mbeca igacoka gũikĩrio accounts ĩtagwo Ethereum wallet iria itarĩ na ID. Mbeca igathiĩ ibuĩrĩtie ũguo. Mbeca kũratuĩka haha ciaikagio ũguo ta kagi kagi, gagaikio haha, igaikio haha, igacokio harĩa, igaikio haha, ikanyugutwo haha haha rĩ rĩngĩ, mbeca igacoka gũikio kũndũ itangĩhota kũmenyeka. Kũratuĩka no gũkorwo bengi ĩno ya Equity ciringi icio makĩria ma birioni 1.4 ona maigoti-inĩ, no korwo ici nĩ mbeca cingĩcoka gũtuĩka nĩ ciũrĩte. Mathĩna ma SHA nĩ mathĩna maingĩ mũno. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ tũgwetete. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua kĩrĩro na kĩgirĩko kĩa arwaru arĩa matarona ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thibitarĩ matarĩ na mbeca cash, tondũ SHA ndĩramũkĩrwo nĩ mathibitarĩ. Thibitarĩ nĩ ikoretwo ikĩaga kwamũkĩra arwaru arĩa marathiĩ na kandi ya SHA, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ cieheana ũrigiti, thirikari ndĩkoretwo ĩgĩcokia mbeca cia ũtungata ũcio, na nĩkĩo thibitarĩ nyingĩ iroiga itigũkorwo ikĩamũkĩra kandi ĩno ya SHA. Nĩ kũratuĩka atĩ thirikari ĩna mathirĩ ma ciringi birioni 76. Icio nĩ mbeca iria itarĩhĩtwo mathibitarĩ, na harĩ ici ndagweta hena ciringi birioni 33. Ici nĩ mbeca iria cia mathirĩ makũrũ ma rũhonge rũrĩa rwathirire rwĩtagwo rwa NHIF. Thirĩ ũyũ nĩguo ũtũmĩte thibitarĩ nyingĩ iremererwo nĩ maũndũ. Thibitarĩ imwe kũratuĩka ona nĩ iraremwo nĩ kũrĩha aruti a wĩra, ingĩ nĩ thibitarĩ irorete kũhingwo, ona ingĩ nĩ irĩkĩtie gũtahwo. Nĩkĩo thibitarĩ private ona thibitarĩ cia makanitha iroiga itikwenda kwamũkĩra na itikwenda kuona kĩndũ kĩretwo SHA. No handũ ha thirikari kũmũrĩka thĩna ũyũ, thirikari kũratuĩka yambĩrĩirie kũheana mĩkana kũrĩ mathibitarĩ. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ abithaa a SHA nĩ makoretwo makĩoya thimũ, makahũra thimũ kana magathiĩ mathibitarĩ metuĩte tarĩ arwaru, atĩ nĩgetha makorwo makĩmenya thibitarĩ iria itaraheana ũrigiti rungu rwa SHA, nĩgetha thibitarĩ ici icoke gũtuĩka nĩ ikũrũmĩrĩrwo, nĩ ikũhinyĩrĩrio. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kũratuĩka nĩ kĩũndũ gĩa kũguoyohia ene mathibitarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari yambia gũgũkĩrĩra, handũ ha kũmũrĩka mathĩna marĩa matũmĩte kandi ĩno ya SHA ĩcoke gũtuĩka ndĩramũkĩrwo, marathiĩ metuĩte arwaru, magakora atĩ kandi ya SHA ndĩramũkĩrwo, makambia kũruta mĩkana. No ona maruta mĩkana, ũririkane thibitarĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩna mbeca, nĩgetha ona ndawa na arigitani a gũkĩrigita arwaru aya magĩkorwo makĩona mĩcara. Thiore mũtambo nĩ tũracokereria. Maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere na ũthũrimi wa ngathĩti. Na ũririkane Safaricom Business nĩ ũtungata wa mwanya wa gũgũteithĩrĩria we mũhũri wa biacara. Mũhũri wa biacara nĩ oĩ biacara nĩ ĩkoragwo ĩkĩenda kũhũthĩra tekinoronjĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha biacara ĩkorwo ĩkĩgacĩra. Haha nĩ ũraheo motungata matiganĩte ta maũndũ ma connectivity ya internet, nĩ ũraheo M-Pesa for Business, kĩũndũ gĩcenjetie ũrĩa biacara yaku ĩkoragwo ĩkĩamũkĩra mbeca. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũgacĩra, wĩnyitithanie na kambuni ĩno ya Safaricom kũhĩtũkĩra ũtungata ũyũ wĩtagwo Safaricom for Business. Ĩ nĩ waigua ũrĩa itumbĩ rĩcambagio we? Ĩ o itumbĩ rĩu rĩmwe rĩa ngũkũ ũkaigua ng'ano nyingĩ, anga itumbĩ rĩeka, anga atĩa, anga kĩ. No reke ngũmenyithie ũhoro mwega kuma gwa Tupande. Tupande maratũmenyithia atĩ itumbĩ nĩ rĩa bata mũno harĩ mwĩrĩ, na rĩrĩa ũrahe mwana waku itumbĩ nĩ ũrateithia gwaka mwĩrĩ wake. Ũngĩmũhe matumbĩ 3 harĩ kiumia, mwana ũcio nĩ ũramũhe nutrition njega mũno. Kũmenya maingĩ megiĩ ũguni wa matumbĩ harĩ mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Tupande nĩ o hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mwezi huu wa Septemba tunaongeza joto hapa Star Times. Ingia kwenye mvuto wa Moonlight Mystique kwenye ST Kung Fu. Tazama thriller ya kusisimua ya The Evil Eye Returns kwenye Star Life. Pendezwa na kuvutiwa na What's Wrong with Secretary Kim kwenye Novela E. Pata mchanganyiko wa hisia kwenye My Wonderful Life kwa Novela E+. Tunaingia season mpya ya Hello Mr. Right, dating show murwa kabisa nchini Kenya yenye ucheshi, maamuzi makubwa na connections za kikweli kwenye Rembo Plus. Lipia subscription yako leo ili magic iendelee. Kuanzia shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwenye aerial decoder na shilingi 549 ya Nova Bouquet kwenye dish decoder. Download Star Times app ubaki connected popote wakati wowote. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ngathĩti. Twĩna ndagĩka 3 ũguo 4 cia gũkorwo tũgĩthũrima ngathĩti ya Daily Nation. Ndakorwo ndagweta rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno. Bũrũri atĩ nĩ mũthinĩkanu, bũrũri nĩ mũthĩnĩku, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩrwo nĩ ũrathiĩ wega harĩ mĩtaratara yothe ya gĩthirikari. Mĩtaratara ya thirikari ĩroneka nĩ gũthongomana ĩthongomanĩte. Thibitarĩ no mathĩna, arwaru no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa SHA gũkorwo ndĩraruta wĩra. Gĩthomo nakĩo no mathĩna, gĩthomo gĩkoretwo na mathĩna maingĩ mũno, ti gĩthomo kĩa mũthingi, ti gĩthomo kĩa university. Ta thaa ici ũguo arutani a university makoretwo me mũgomo nĩ ũndũ wa mathirĩ ma mĩcara, kũratuĩka maretia mathirĩ ma ciringi nginyagia birioni 8. Counties nakuo gũkũ nĩkuo kũiyũrĩte makaya, makaya maingĩ megiĩ aruti a wĩra. Aruti a wĩra kũratuĩka maita maingĩ nĩ marekora mathiĩte mĩeri ĩigana ũna matarĩ arĩhe mĩcara, na counties iraremwo nĩ kũrĩha mĩcara nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ma mbeca gũkorwo itiratũmwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ thirikari. County nĩ ikoretwo ikĩaria na igakaya atĩ mbeca itikoretwo ikĩrekererio nĩ thirikari ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na kũmwe no ũtungata nĩ ũkoragwo ũhotomete, no kĩũndũ kĩmwe gĩkoretwo gĩ thĩna nĩ atĩ mĩcara ya aruti a wĩra ndĩkoretwo ĩkĩrĩhwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Gũtirĩ ũndũ orona ũmwe kũringana na ngathĩti ĩno ya Daily Nation ũroneka ũgĩthiĩ wega. Twambĩrĩrie na maũndũ maya megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Bũrũri nĩ wathĩnĩkire kuma o hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA. Nĩ ũkũririkana tũkiuma NHIF tũkĩingĩra SHA, tweragwo atĩ rĩu nĩ tuoka na mũtaratara wa gũteithĩrĩria mũndũ wa thĩ, atĩ mũndũ wa gĩkĩro gĩa thĩ ũrĩa wĩtagwo mũthĩni, rĩu gĩtango gĩake nĩ gĩakinya mũthia, atĩ tondũ SHA nĩ yoka gũtuĩka ũteithio wake. No mathĩna nĩ hĩndĩ maingĩhire na magĩcoka kũingĩha me double. Arwaru thaa ici no gũthĩnĩka marathĩnĩka tondũ ona thibitarĩ itirenda kũgweterwo kiugo gĩtagwo SHA. Arĩa marathiĩ thibitarĩ marerwo marĩhe cash, angĩkorwo ũtarĩ na cash wokerwo winũke ũgakuĩre kwanyu, tondũ thibitarĩ nacio nĩ ikinyĩte handũ ikaremwo nĩ kũheana ũtungata, tondũ ona maheana ũtungata matikoretwo magĩcokerio mbeca nĩ thirikari. No andũ ririkane no mararengwo mbeca cia SHA. Andũ makoretwo makĩrengwo mabirioni na mabirioni oro mweri, na SHA ĩno mararengerwo mabirioni maya mothe nĩ SHA ĩtaramateithia. Mũndũ ũmwe mwena wa Kajiado nĩ aratarĩria ũrĩa aratwarĩte mũtumia wake thibitarĩ, aramũtwarĩte kũheo mwana, arĩhĩte SHA mwaka mũgima, ũguo areciragia atĩ mũtumia wake ekũheo mwana na macoke mainũke. No rĩu mũndũ ũyũ nĩ kũmaka amakĩte ta metha, tondũ arerirwo SHA ndĩraruta wĩra, arerirwo no arĩhire cash. Mũtumia wake nginya thaa ici ũguo arĩ thibitarĩ tondũ mũndũ ũyũ ndakĩrĩ na mbeca. Aroria magĩtũrengaga mbeca ciake makĩmenyaga gũtirĩ ũtungata tũrona, kaba tũtangĩraerwo atĩ kwĩna SHA mũndũ agagĩkorwo nĩ arebanga. Ũthiĩte thibitarĩ ũĩ atĩ ndũgũkorwo na gĩtangĩko, ũĩ mũndũ waku nĩ egũkorwo akĩinũka thutha wa kũrigitwo, no ũgacoka ũgakora mathĩna marĩ o kuo, tondũ mũndũ waku ona ndangĩheo ũtungata ũtakĩrĩ na cash. Angĩkorwo ũtarĩ na mbeca nĩ kuga mathĩna maku no megũgĩthiĩ na mbere. Thibitarĩ imwe nĩ ndagweta irorete kũhingwo tondũ nĩ ciaheanire ũtungata na thirikari ndĩkoretwo ĩkĩmarĩha. Kũu nĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Maũndũ megiĩ gĩthomo, na itanagoka maũndũ-inĩ maya megiĩ gĩthomo, ndĩrenda o rĩngĩ gũtarĩria ũhoro wa Vatican Homes. Nĩ maragwĩtĩra project yao kũrĩa mwena wa Naikuru. Nĩ project ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru. Nĩ ndoiga nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa mwena wa Mbarũkũ, barabara-inĩ ĩno nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru, kilomita 19 ũtanakinya Nakuru CBD. Ĩka ĩmwe ũrenderio 6.5, nuthu 3.4, nayo kuota ũrenderio 1.7 million. Ũhoro makĩria, namba ya thimũ nĩ 0707156813. Maũndũ megiĩ gĩthomo, gĩthomo nĩ kĩngĩ gĩkoretwo kĩna mathĩna. Arutwo thĩinĩ wa university cia mũingĩ thaa ici ũguo maikarĩte kiumia kĩgima gũtarĩ na na mathomo tondũ lecturers nĩ maigire mĩro thĩ o kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa gatatũ magĩtia marĩhi na maramba gwĩtia marĩhi ma ciringi birioni 2.7. Icio nĩ cia phase 2 thĩinĩ wa ũiguano wao wa CBA. Maroiga thirikari ndĩkoretwo ĩkĩoya mateta mao na ũritũ, na nĩkĩo maroiga matingĩkorwo magĩcoka wĩra kana gũthiĩ na mbere na kũheana ũtungata o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mao matararũmbũiyo nĩ thirikari. Mũthenya wa ũmũthĩ lecturers nĩ mabangĩte gũkorwo mena mũrũrũngano kuma University of Nairobi nginyagia Jogoo House, kũu nĩ wabici-inĩ nene cia ministry ya gĩthomo. Na to arimũ a university mena mathĩna, nginya arutwo a university mena mathĩna maingĩ mũno, tondũ nginyagia ngombo cia gĩthomo itikoretwo ikĩheanwo. Ma university namo mena mathirĩ matanyihĩire ciringi birioni 85, 85 billion. Icio nĩcio pending bills ma university kũrĩa matarĩhĩte mathirĩ. Na rĩu kũratuĩka ona to gĩthomo kĩa university, nginyagia gĩthomo kĩa mũthingi onakĩo kĩũrĩte mathĩna maingĩ mũno. Thirikari hĩndĩ ciothe nĩ ĩkoretwo ĩtegũtũma mbeca ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo na mathĩna, nginya ũrĩa tũkoretwo tũkĩona arutwo magĩthomera rungu rwa mĩtĩ na angĩ magĩthomera irathi-inĩ cia ndoo. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ĩno. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ ta gũtarĩ na mũtaratara oro na ũmwe wa thirikari ũkinyanĩire. Ngathĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno. Ona mwaka ti mũthiru kuma twagĩa na gĩskando thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthirikari rwa KNTC. Nĩ ũkũririkana gũkũ mbeca nĩ ciarĩtwo tau tau hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkĩte atĩ maguta ma thararĩ nĩ mekũrĩhwo gũtarĩ kũrĩhĩrwo magoti. Kĩũndũ kĩu gĩothe nĩ kĩũĩkaine. No rĩu rĩngĩ gũkũ rũhonge-inĩ rwa KNTC no kũrĩ na kĩriga kĩgiĩ ũrĩa itang'a ironeka nĩ itang'a ihetwo kandarathi ya kũrehe tani 250,000 cia mũcere wa white. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩriga. Thirikari nĩ yugĩte atĩ metric tani ĩmwe ya mũcere wa Pakistani ĩgũgĩkorwo ĩkĩgũra ciringi 59,409. Ũguo nĩ kuga arĩa mararehe mũcere ũyũ nĩ megũgĩkorwo magĩthũkũma ciringi birioni 14.8. O rĩngĩ ona mũcere ũyũ, ririkane, ndũrarĩhĩrwo magoti. Ĩno nĩ baida theri. Kambuni nĩ inya iraheo kandarathi ĩno, no kambuni ici inya kũratuĩka ona ituĩkaine kũrĩa iroimire, tondũ ona ici nĩ kambuni itararĩho. He kambuni ciathuranĩtio iria ciatuĩkaga nĩcio ingĩkorwo ikĩheana ũtungata ũyũ. Oro rĩmwe kambuni icio ciothe iraikio nja, kũroka kambuni inya itanamenyekana cioima nakũ, arĩa megũgĩkorwo makĩrehe mũcere ũyũ mahota gũkorwo magĩthũkũma makĩria ma ciringi birioni 14. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Rĩu minister wa tene wa Interior Fred Matiang'i nĩ onanĩtie atĩ ahota gũkanahũranĩra gĩtĩ kĩa president na kĩama kĩa Jubilee thutha wa gũcemania na atongoria a kĩama gĩkĩ Nairobi. Ũyũ nĩ mũcemanio ũrarĩ mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi mũthenya wa ira, na mũcemanio wa delegate a kĩama kĩa Jubilee nĩ mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ, na nĩ kũratuĩka atĩ Matiang'i mũthenya ũcio ahota gũkanakorwo akĩneo ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Hamwe na marĩa kana na arĩa maracemanĩtie na Matiang'i nĩ harĩ na Jeremiah Kioni, Ngũnjiri wa Wambogo. Ngũnjiri wa Mbogo tene arĩ mũruna wa Gachagua, no rĩu kana thikũ ici akoretwo akĩrumia Gachagua ta mboco nyũmũ. Na hamwe na angĩ no hararĩ na gavana wa tene wĩtagwo James Nyoro. Ngũnjiri wa Mbogo aroiga gĩkĩ no kĩambĩrĩria gĩa gũcokia riri wa kĩama kĩa Jubilee. NDC ya kĩama kĩa Jubilee ĩgakorwo ĩrĩ kũrĩa Ngong Race Course mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ, na nĩ gũgakorwo na mendekithia megiĩ kũgarũra hihi ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. No mũno Jubilee kũratuĩka hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩgĩtua itua rĩa gũkorwo ĩkĩruta mũngano-inĩ wa Azimio. Jubilee nĩ kũratuĩka ĩrenda kũgĩa ngwatanĩro na ciama ingĩ cia gĩũteti ta kĩama kĩa Moses Kuria, kĩama kĩa Gideon Moi kĩrĩa gĩtagwo gĩa KANU, kĩama gĩa PNU kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Peter Munya, ũndũ ũmwe na DAP Kenya. Na gũtirĩ handũ Jubilee ĩragweta ngwatanĩro na kĩama kĩa Rigathĩ wa Gachagua kĩrĩa gĩtagwo kĩa DCP, kana ndeto ĩno ndĩragwetwo nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Kĩama kĩa Moses Kuria, kĩama gĩa CCK, ũririkane kĩrĩ o thĩinĩ wa mũngano wa gĩthirikari ũrĩa wĩtagwo wa Kenya Kwanza, na kĩama gĩkĩ gĩtirĩ kĩoima mũngano-inĩ ũyũ wa gĩthirikari. Na gĩkĩ nĩ kĩriga atĩ Jubilee no yende gũkorwo ĩna ngwatanĩro na kĩama kĩa Moses Kuria. Kĩũria kĩrĩa kĩ haha, Jubilee ĩkũgĩa ngwatanĩro atĩa na kĩama kĩa Moses Kuria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa thirikari, na kĩama kĩa Moses Kuria gĩtikĩrĩ kĩroima thĩinĩ wa thirikari? Kĩu nĩ kĩũndũ kĩna kĩriga hanini, na maũndũ ma gĩsiasa no marathiĩ na mbere. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mũranĩri wa kĩama kĩa DCP kũrĩa mwena wa Banisa nĩ arĩkĩtie kweherera kĩama kĩu. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na ũririkane we mũhũri wa biacara ũrabatara gũkorwo wĩ thĩinĩ wa